Thaa ithano cia rucine turakorerera Samuel Mwangi akihaririria irio kuona ihinda o riothe customer ke no mambiririe kuingira na mugaru na mikawa ingi. Mwangi endagia ngima na thamaki na kuma thogora wa mutu wa batire maundu ni macenjetie. Mbere ni turaruga ngima ya mitu kuma 10 no riu ona mitu mugwanja guthira ni bahati. Mwangi ni umwe wa Akenya aria marari na mwihoko ati maundu ni megucenjia thutha wa thirikari kwanirira ati thogora wa mutu ni ugucenjia matuka-ini kwambiriria kiumia giki. Ni turakenete muno twaigua mutu uria ukuma 150 omuthi na twethire twawaga uguo turugire wa magana meri. Customer ni cihanire ta cioro to mauga gakima ni turamane kanini na riu ndungikihota gukimana ngima nene tondu mutu ugurire goro. Duka-ini nyingi iria ciri nja ya tauni ya Nairobi thogora wa mutu nduri uracenjia. Kwa muhiano duka-ini no turakora mutu ukiingira na gutangigia riboti ingi kuma kuri kambuni thogora mweru ndutanyitwo gucenjia kiumia giki. Aguko mutu ucio tutiwonete ndakoni ndi ndaona no kuigua ndiraigua nona ona 150 omaraiga maturehere ri ni ndirona hakwa ndirona iki make sense. Kwa saizi bado tuko na ile unga tu ya zamani kwa sababu tujapata any communication kutoka millers. As soon as tukipata communication kutoka kwa millers na tupate hiyo unga, mara hiyo tutaweka bei ya 150 yenye president alisema hivi. Muthenya wa ira thirikari kuhitukira mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed niraniriire kwambiriria kugwa gwa thogora wa mutu ende ni kuringana na kambuni na ithe itiganite. Kwa ihinda riri ario kambuni ya Ajab egoithetie thogora wa mutu kuma shiringi 210 nginyagia gatagati ga shiringi 147 na shiringi 166. Imwe cia duka iria iguithetie thogora uyu ari Naivas, Quickmart na Clean Shelf. Niguo wira ithi biyo gukira mitu iria ngi yothe no ni turamenya ona kambuni ici ingi na iguthie ikigoithagia bei oria maramukira bei njeru. Ukiringithania thogora wa mutu duka-ini ya Quickmart na Naivas, mutu wa Ajab duka-ini ya Quickmart urauma shiringi 166 na shiringi 147 duka-ini ya Naivas. Mutu wa Dovo urauma shiringi 205 duka-ini ya Quickmart na shiringi 187 duka-ini ya Naivas. Mutu wa Jogo urauma shiringi 212 duka-ini ya Quickmart na shiringi 208 duka-ini ya Naivas. Mutu ucio riu tungitua kuga ri no magutukinye irigana tuiganire nigetha no koina 150 ri na ici thigutiurite ni guthio gitua mathukuma na bara ugagi 50 no iguru gakiura maguta ma 10 ma kuruga ngono gugiotana cio tondu hatigire undu to nera ugire bebe ni imported bebe from outside but menjate riri ona import bebe icio ri ndangihota ku feed the whole country in such a way that ni ekuhota ku stabilize bebe icio mutusu nginyo kinya hu mareda. It cannot, so let them be patient. Hadwine Hakameme TV jitagwo Gina wa Waduro.